Kiriro kia murimi bururi-ini gitiri kirakinya muthia riu agithie na mbere na kuhatiririka umuthi thogora wa irio cia mahiu kigwetwo ta undu ukirie kumuharia undu umwe na kumuinukia kaimana. Material cia guthondeka irio ni ciagite bururi-ini na ciambiriirie kwaga kuma last year ria kwageire na problem iria tuli nayo ya covid. Uhoro ucio ni ugikoretwo uthiite na mbere na ni urathii ugitwikaga was. Indo cirambia kwambata bei. Tugikinya riu hau tuli gunia turamiguraga 2,600 riu turamigura 3,200. Zakari Munyamburi ukoretwo akiiga nguku cia nyama na matumbi mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu kwa ihinda ria miaka 20. Akauga ihinda riri maundu ni maritu kuri arimi kuria kaunti ya Kiambu Namba nene ya arimi mateanirie biacara ino kaimana. Mathiite maimirite kiharo kuma mwaka ucio rathirire na riu andu ta 430 ni maimirite kiharo makahinga ture ya matumbi kuma ciringi 280 na gunia ya irio ni 3,200 ni kuonania murimi ucio araruta ciringi 400 o muhuko o muthenya. Uguo ni tukoretwo twina hathara. Naguo thina wa mathiri ukoneka gukorwo ari undu ucungiriria arimi gwikora hatika-ini, amwe yao magikora giterenge-ini gia gutahwo indo ciao ni mafengi. Ngurite pick up njeru ya gutwara matumbi macio thoko wacoka na hinga mugunda ucio pick up yo ndirana thiri ugekorerera itho mineane na thiri kana etahwo riu ugekorera arimi acio kinya kurwara meciria na ni amwe ao ni akuru andu ara mahota gutobora ni andu ara nini no andu akuru ni marathi matwaretio muno no kaigwa kwina ikuo cikuoneka kaigwa murimi umwe ni akua. Kuringana na ruhonge rwa uthondeki wa irio cia mahiu rwa Kameme matigitwo matari na wikio tiga kuongerera thogora wa irio cia mahiu kuna maragura indo cia guthondeka irio ici na thogora wa iguru kuma mabururi maria turigainie. Arimi ni marathii matiganirie urimi ucio wa mahiu ari nguku ari ngurwe ari ng'ombe cia iria tondu cost ya production, cost ya guthondeka itumbi, cost ya guthondeka kilo ya iria, cost ya guthondeka nguku ya nyama, cost ya guthondeka ng'ombe ya nyama ni irakorwo iri na goro. Ndagitari James Gakuni umwe wa thondeki ya irio ici akiuga riu ihoya riao ni thirikari itikirie uguri wa mbembe cia gathirikari iria ikuretio na njira ya GMO kuma mabururi ta America na Brazil. Fata wa mbembe icio yellow maize igiuka bururi-ini uyu wa Kenya ni guteithiriria na njira nene muno tondu ni ikweheria ucindani uria tukoragwo tuli naguo tugicindanira mbembe cia kuria na andu. Wongerereku uria uri kuo ngunia-ini ya kilo 70 ni hari irio ta Dairy Meal iria ongererekete na ciringi 900, Layers ikiongerereka na ciringi 700, Chickmash ikiongerereka na ciringi 950, irio cia ngurwe cia Wira ikiongerereka na ciringi 1,200, guku na ku irio cia nguku cia broiler ikiongerereka na ciringi 560. Hadu-ini ya Kameme TV ritwa riakwa ni Bataru wa Mwagi.